twahotire guikara giikaro na togoria nyiri na nginya president witu uhuru muigai wa kenyatta na agitikira thibitari tumihingure iri teaching and far hospital kana ire 46 theini wa thirikari nene no nyende andu thaya ngiuma magakorwo na the best road network na nigetha mahote kumeria iria riao ni andu arutuira maumerie macani mao maumerie kahua kao na mambiririe wira wa hotikasha.